of having this. Akiarĩria igithia kambuni cia Faraja gũkũ bũrũri-inĩ icera-inĩ rĩao gĩcukĩro-inĩ kĩa meri kĩa Mombatha, munini wa President Rigathi Gachagua ũrĩtie ũrũgamĩrĩri mwerũ wa icukĩro cia meri gũkũ bũrũri-inĩ kwambatĩria ikĩro cia mũrutĩre wa wĩra gĩcukĩro-inĩ kĩa meri kĩa Mombatha nĩguo gĩtuĩke kĩgucĩrĩrio kĩnene gĩa kũrehe mĩrigo ĩrĩa ĩratwarwo mabũrũri-inĩ matiganĩte gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika. And we are challenging the new management to even do much better and to make this port the destination of choice in the African continent, so that anybody who wants to do business, to bring goods anywhere in Africa, finds the port of Mombasa as the destination of choice. Munini wa President ongereire thirikari nĩ ĩkũnyitanĩra na ũrũgamĩrĩri mwerũ wa KPA harĩ gũcokereria riri wa gĩcukĩro kĩa meri kĩa Mombatha hamwe na kwandandũra gĩcukĩro kĩa meri kĩa Lamu ũnyitanĩri-inĩ na igithia na kambuni kĩũmbe nĩguo kuongerera namba ya mĩrigo ĩrĩa ĩragerera icukĩro-inĩ ici kuma mabũrũri mangĩ. The Ruto administration has created a good environment for business. We have instructed our officers across government to do away with red tape and bureaucracy and make it easy to do business in this country. We have made very serious reforms in this port of Mombasa. We have put in a new board of directors to inject fresh ideas, passion and energy into the affairs of this port. Rigathi ũrĩtie onjoria kuma bũrũri wa Faraja kũigithia gũkũ bũrũri-inĩ akĩmerĩra rĩera rĩega rĩa wonjoria hamwe na ũnyitanĩri wa thirikari. Kuona mĩrigo ĩrĩa ĩraingĩra bũrũri-inĩ kuma Faraja nĩ mĩingĩ gũkĩra ĩrĩa ĩrauma bũrũri-inĩ gũthiĩ Faraja. Munini wa President ũrĩtie kambuni cia ũkui wa meri ta CMS CGM kuma Faraja kũnyitithania Kenya na mabũrũri mangĩ nĩguo kwandandũra mĩeke ya wonjoria. President Ruto and the rest of us are friends of investors. We are progressively opening the business environment to ensure a win-win situation of foreign investors and the people of Kenya. Oho thirikari nĩ ĩragacĩrithia ũkui wa barabara na reri kuma icukĩro-inĩ cia meri cia Mombasa na Lamu nĩguo kũhũthia ũkui wa mĩrigo nginya mabũrũri marĩa tũrigainie. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Of that. So to everybody